ni joy ado Pentecoste ora mako mahana mwana keto muthuri to ni oragia muiritu uyu magatinde kana ta mieri ire ndogo we gathira yathira akahikia Zaweria na matikuma kanitha riu uri koragwo ho ni uyu kurora ucio na kere wakwa na kemwiraga ijui ni mwendanaga na uria riu uyu kiri arikaga ni mathara uri ari othe meguku na nyimbo cia ndemano kona rugama mwathani rogoco dena reboro tugataga ngoro yakwa na ni ruo gwenda kuina ateme arorete aya robora rurainwo ni rwaya Pastor Mureithi, I wish I can say this without microphone. Gomeria yari thiini wa kaini akua yauma yokire kanitha thibu ria oragire habiri nayo arikia kumuraga ya nyugutirwo kanitha ko nyumba ya Ngai na kiuga nyumba ya Ngai ndauga everywhere there is something called church ko ne kuo bara ya nene iri. Sometimes we wonder, what are we preaching? We preach to you but no change. Ono gwendiraria muma haha ni joy no igutuka discussion nyonire taririri ukwerekeiru no horocho na nikyo ndamwira wenda gutuika mugatiga gukuo isiri tuika hadi ndukahana muthuri turonaga umuthi rugama hau umuthi marageithania guo magekana guo makahibaniria magatheka magekana ciara muthenya ungi magacamania akageithio ikuringana ndeto iria ciare ukune kuri ni hana mundu wina ngoro huthu muno icenjagio tuku kona mundu manyendete bishop fukoja my bishop my lord bishop nisi go cio cigenagia my lordship your lordship your grace bishop ugacoka ugakora the same person pamwendera geithirie rangirira na ninde mubatithitie rowe gatombeko ndarogo mundu ndirarigwatirire Ngai niki giathuka na ndemurie sincere na nyambirire na Zaweria taru nie mundu fiu angimenera ki see am a good boy. You just tell me mimi si yule chali mpoa lakini wacha nikwambie onoguo ndirauga kuri andu mameneirio guo na nikyo muini umugire ni kaba kwendwo ni Ngai mundu takuaga ena wendo aduire deki na kodone we banana na yani mundu akomene na amwe tondu ni urekirio hikina turana nawe yuthi na nie ndirikite ngukirie ti enemity na inyue na ndari kindu ameneire kapu ino. This is life. Werute kurekagia maundu na ukiachwa achika ukipendwa pendeka. Simple. Ikara hivi ndikatintika hivi ugo dakare. Toka hapo kwa makaburi. Nigetha tugeke mess ya kwaga gukura na riu Johana ori mutu wa kuona andu maundu mataramuhusu na mama muragithia anyitwo aikio njera nigetha kiongo gigakurwo njera muthenya wa gutinio kiongo takinyite ri agita arutwo ake akimera tathiei mundu ucio retwo mwathani mumukore mumuria atiriri kana niwe Kristo uria baretwo ni agoka kana tuthi na mbere gweterera. Look at me and look here. Mumurore mumuria niite Johana ndatumana orio kana niwe Kristo uria baretwo ni agoka kana tuthi na mbere gweterera Mesia timoku. Ndenda gucokia thutha. Johana niwe wanereire tene muno eweru-ine akauga thondekai kigeratio kia mwathani rongeria njira ciake. Johana ni mamenyanire na Jesu enda
enda ni amenyire mwathani to magaithania Maria na Ithabethi magaithania oguo Johana akiruga kimenyo ucio ni muhonokia na Jesu agicokia magaithanirie menda no ka amubatithia acoka arigwo niwe anjia gutumana orio kana niwe mwathani acokirio gukenari ni uria utakahingwo ni nie na ndamurira ni nie Mesia na ndamurira ni ndokire kana ni ngoka amurire thii mumwire atiriri tumumu ni irona cio njene iretwara akuo ni marariuka gukenari na theni ni marahunjĩrio horo ria mwega gukenari ni uria utakahingwo ni nie ta imagine ndamurire thii umwira ni Kristo Jesu ni amenyire mundu ni njia gukiga Jesu amenyire muthuri ni njia gutembao Jesu ai mwathani ndathire kuona mundu ta ucio I imagine on a cousin yake onareo warathite guka gwake Jesus did not visit him in jail ndathire kumuona Nyamenye Johanna, you have a big name. Johanna, you are a man of prophecy. Johanna, you are there because you are prophesied. Johanna, we mudu munene. Matthew chapter 11, chapter 12, you got terere. Then you are Doremana Siarwa Niaka. Gotira mudu munene. Okay, Johanna Mafatidania. But he died like a criminal because of doubt. Oh, now go to the Nigeria. Amwanyu mutiui. Kana mure honoko. Turaga uthi handu muthuri ukakana microphone muthuri mukuru akarugama hena kireba akauga murega nengweciria ndi muhonoku ta imagine nengweciria ndi muhonoku doi hajui you don't know kogo na Kristo rĩrĩa rĩoka kũrĩ we onoka kũrĩ we hautajua I had, do you can Pastor Mudea, Bishop Mudea, who can Pastor Sa Akiuga? Or am I, or maybe I remember it's myself or who? Arutomati Jagana Jeso Makarani Arigima Kairedi. No, they are okay, my Igoro. Maugira and Onegoma. Eno Petra Kuga and Oneke. Toto Messina Nimaito to Jeria to Tagayokire. Or you go kill my ineti guy. Enonegoma. Na kefatura kemura mwathani akorwo niwe ndaretekia akorwo niwe njira njuke akimura okamuriu na mararia mehanere kugo Jesu ari okuta okufara na namona ngomeroka na mathire na mwathani marora ogwe fetura kiuga hai ndiona tari mwathani akamakaga uriko ciageraga thi nyumu kana boti cio ti mwathani ici ni ngoma ni uigwa the worshipers rimakeje kurania tugwikatira Kristo ndariho ashikuumira ni rukumaga ngoma Petro akiuga ni ndirona tari we akiroga makimura mwathani na akimwathani agitika nigetha akonifa mukimura akoni were njira njuke yani kinya ndaetikia ni we na matindaga nake you because this is what we are in ourselves this hinders our blessings toginya mwathani yokatura mwita ngoma ndanoka na njira ĩrĩa ũkwendaga tarĩria ngoro yaku ĩka mũcemanio na ngoro yaku igĩrĩire guoko hawire ngoro yakwa ndumerĩrie wirute kuhorera wirute kuiganagira eheria bara wirute kwenda andu wirute kunyihia thino ndituragwo muno uga amen Petro kiuma botini nie ne kana jone Petro tondu ari daring akinya botini aroge mai-ini na waya ngemamwira ngai vita haya oi gora ni mwathani aherio ni ngoma na kebita gituka determined agitoboka akiona ndaracoerera agithii iguru nake ngwiciria aya mari nao makenja kumwira mundu we ni wetega ni wehingisa ndagikeo ri akirora uria ndimwirire haria mwathani ari na haria boti ri akiaga kwitikia kiuga ngai madingitikia kumania na hau akenja kuingira kenja kuhorokera agithiko kinya njohero no hugire mwathani honokia na kama mwathani mwirore tu horokere ona konda akaigera ngerutirwo hau mwathani ndendete elimu hugire mwathani honokia guka kimunyita guoko kimucomora mai-ini na ndamukuire amuconori mai-ini akimukinyithia iguru wamo kamara ntuthi boti-ini riu magioka mareri ndahoya ngai arokunyita guoko hari oragwata mundu hari oranyihirwo ta mundu ri hari okiuragwo ngoro ni andu ri hari andu makikurikiru ndona rathiere mwathani oroiguaga akonyite guoko agucomore tondu vitari muthiu
boti-inĩ nĩ amaramũra haya Peter ora mũkora haya ũroraya Dubai na nĩguo andũ moragagwo Iraki ai nĩ my brother wĩra na gĩthũri UK kũrĩ andũ mahana ũguo hai kũhika na wĩra thuri maroragwo ai gũgũthiĩ kũrĩa baba wanyu nĩũrahikania kũũrie kũ mũtumia nĩ wako ũmwĩre Kiambu Kiambu nĩ ndarega waigua ũrĩa atumia Kiambu maroraga thuri tondũ ona mentality nyingĩ rĩu mũtwe nĩaikarĩte thĩ handũ na thuri ndaigua mauga rĩu niĩ ndaigua mamokĩra ngokĩrania nake ngarora mũno kana thiĩ na riko akorwo thiĩ na riko-inĩ ngatonya ya kĩoro tondũ ikĩrĩagĩra yani kĩhunjio kĩu nĩ kĩingĩru mĩtwe ta mũtumia egarũra ũkagarũrũkania nake akiuma agĩcoka akorwo ikaire thĩ ndakorwo na maĩ mahiũ rĩu nĩ maũndũ marĩa marĩtio nĩ media social media na media ici ingĩ magekĩra arũme guo gũtirĩ ũhoro wa Kiambu na Nyĩrĩ na Mũrang'a mũtumia mũgũrũki nĩ mũgũrũ gũtirĩ mũndũ wa kwona mũndũrũme mũgũrũki nĩ mũgũrũki kĩrĩa ũgwĩka we hold on faith tiga gũthikĩrĩria mĩgambo ingĩ focus korwo Petero aigire maitho make ũguo harĩ Mwathani na atige kũthikĩrĩria thutha na atige kũrora maĩ arore ũguo angĩathire nginya matũngane no haha gatagatĩ nĩ ero hai Peter rũu ti rũbaũ ũkinyĩte mũthuri no menye ti mũkuru tũrĩ nĩ iria-inĩ ano aiguire no wona ngĩte ũrĩa twanona tondũ nĩmagĩtega thamaki kona kĩcanjama nyingĩ maĩ-inĩ we wanona na news cia hoe nĩwona ũrĩa andũ marakapsaicire gero hau agĩthangania no Mwathani ũka akĩmũnyita. Let me go back to my main topic. Mwana mũrũ wa nyũkwa nĩ akariũka nake akauga hĩndĩ ĩyo nake Mwathani arenda kũmuonithia nĩ rĩu ti hĩndĩ ĩyo nĩ rĩu njokire gũkwĩra ti hĩndĩ ĩyo nĩ rĩu. Your time is now. And when I say it's now, it might be now. It might be today. It might be next week. It might be next month. It might be this year. But not beyond there. It is where now ends. Haria kiugo now gĩthiragira. Hau nĩho ndauga nĩho haku. Hau nĩ nginya haku. Na ndũkanagĩe na indo cia kũrĩo rĩrĩa ũtarĩ na rĩi. Gĩa rĩrĩa wĩ nao. Amen. Ndũkanagĩa na hinya nyũmba ũhote gwaka nyũmba ũtangĩambata upstairs nĩ magũrũ akarĩu wĩna magũrũ ma kwambata. Amen. Nĩ ũraigua ndĩrakwĩra akarĩu wĩka ũguo rĩu wĩna ũhoti ũcio. I say now. Jesu akĩmera nyoniai harĩa mũmũigĩte makinya mungu-inĩ na Wayahudi arĩa mokĩte kũgũcakaithia nĩ marauga nĩ aramwendete mũno nĩ muona nginya nĩ arĩra tondũ nĩ arĩrire tũgũkĩona ũrĩa egwĩka. Gũtirĩ katũra kagaga ona kanitha gũtirĩ kagaga tũtumia tũcucucu itũra kanitha gakurubu hatiagaga daimono ta inya matitĩraga event nĩ marũmĩrĩire andũ na hathutha makauga atĩrĩrĩ nĩwe tũraiguĩte ararĩ kana ya Galili agĩtua maĩ njohi hĩndĩ maraikũrũka mbĩrĩra-inĩ ya Lazaro kĩca akauga tiga ũguo kairĩtu ka Jairũ maikarire marĩ hau Petero na Johana no metĩkĩririo na Jakubu na nyina wa mwana na ithe wa mwana au twĩ hau njarĩ tũkĩona moka nake akĩhota kũriũkio ũyũ ũngĩakoria ta okorwo nĩ arĩhagia ũngĩakauga no ona akĩrĩhia no ngarĩhirie na mĩaka ningĩ ũyũ no age gwĩtia kĩndũ mararĩ ndũgũ magĩkinya irima-inĩ Mwathani agĩkora nĩ hahinge na ihiga akĩra andũ acio atĩrĩrĩ eheria ihiga makiuga ca mũndũ nĩ aranunga mũno akĩmera kaĩ ũndũ mũhũthũ njeheria ihiga mũmũriũkie kana mweheria ihiga ndĩmũriũkie ũrĩ inyuĩ mũkũhota nĩ ũrĩkũ tondũ Ngai ndekaga merĩ. Come on Sophie, Ngai ndageka merĩ. You'll do your part, he do his part. Jesu ndareheria ihiga nĩwe ũkweheria ihiga nganja ciaku nĩwe ũkweheria guoya waku nĩwe ũkweheria Mwathani ndareheria ihiga eheria ihiga ariũkie kĩu rĩu Mwathani aritũhire mũno Mwathani atuĩkire mũrigo Mwathani atuĩkire leader of opposition toni ũronania mĩhĩnga impossible na kũrĩ andũ thĩ ĩno tũtũraga nao matigakora nĩ gũkũhotekeka. There was a time we were not moving anywhere twena saa na mweni na saa Eliudi harĩa andũ twatũraga twĩraga nĩ tũrenda gũcenjia haha magatũra he kanyamu
Speak, I mean, Joro kore image ha TV ni image ume haria yoke haha toko gere kikigire ona matangazo mara screen ni he kanyamu na karatu kagutire goko na wetirio Dubai Ngai toko aria mayo thauti haha iraga kuongererwo niki tugie na monitor he kanyamu kabatara kurehwo nigetha monitor igwa aga Ngai kekinya handu ngiuria irio di kanyamu gaka ri nĩ gatũĩ gakoragwo muoyo gatũgatai mũno mũndũ ũyũ yani andũ acio no complicate te ngita ĩyo rĩ yani ko rĩ ũgakora ngita ĩno ĩigĩtwo thĩ ndĩrahũrwo nĩ kwerirwo he kanyamũ ngita ĩyo ĩratũma harĩa ũguo ndĩgũthakwo mũthĩ ndarama he kanyamũ maiki ya Sophie ikũrũkia ithĩ Sophie ũria nĩkĩitana na thauti he kanyamũ in your life they will not make you move, complicate everything. Nego thie Muranga ni kuru, nego thie Dubai ugokwira kuo, nego hika ni ugotheco na kahio, ndathi kuhea mwana andu nimarakwira mataneti. Gutiro ndugeka. Andu tacio ignore them. Ignore anyone who is making your life impossible. Na ndacio ni arito kwanjo ngikona mutumia hana oguo tondu murago muthi kwenda kuria cabaci akwira muti wa gukanda ni uraunikire ukagura gite kia migate ni kiinamu kamura ndukandire metha-ini ni rauma rangi ndukeruge tari ngande ndeingiraga mwaki thiini undu wothe ena solution ya how impossible it is. Those people who make everything impossible. Ate dugezo ndeke njuire no hathi korwo edune totire na rangi ucio ndugekire yeru oneyo ndiriho ugokari next week muthenya uriku nitugukwira yani making your life impossible. Tuli atumia athiaga handu akamake terrible ni akinya na mutumia tawasa ni akinya haria mutumia pastor witu ni agikinya ngwataniro akorio madam pastor ni kunywa chai asa diko dewe na sukari ukare ho ina iria ore ho iria kainami oguo ni iria ni anyamu ri kuriri ria matatari abori ndine gwenda rienda ehara turungi arero turungi akunda ono cio niguo no warora macani aheo mai ni mari maikaru muno areherwo ngoko ni ya fridge areherwo thukuma ndariaga nene oguo yani wewe kigio nginya andu makuona no ni uria meragwo ati mamuona akikuja wao husema fungeni milango anakuja todo wao ona kana kuri orathi andu no mahingire todo problem turiaga giki nginya kwene waheo giteta haha maikaire waje inegene ingeikara haria na ni kwene na rigari ororota ni ha muthuri wako ingeikara haria waikara ho ugathama yona mugeni ingira gwaku ndagike wewe na ni akuria na ni remote aja ukuria kana uri wona channel iriku ekitugo gwaku nguna ni uri wona ga channel ke haha na ni mugeni trouble mundu trouble wa mutwara gwa gukomaga kuro muithio riri omatiroragia mutwe mwena ucio njoithia tugarure na ni gwaku tukugarura ithui tukomatororetie mutwe ou yani you have made everything difficult. Ado age thina wao tio titi ngoma ona ti aciari thina waku niwe. You are a problem to yourself. Ugithondekwo saruni unegenire yani urendwo horere tondu wi dryer-ini njuire kwao na wina thimu tabotige hello uri akarugameretereirio gwa na maguta make na indo ciake uri kina thimu athi na mbere ukaria 30 minutes we machini nene ona ndarithi hari ungi tondu dryer riri kiari to uhanire tari saruni wagura urona ta mundu mutheni athimithitie nyama ayuraga nginya hau hothe hau taini uguo netagia ethenjete yanikaga rwabara ndothe mamenye kuu ni guthinje
Angela, don't be a trouble to yourself. Janet, do Kenny ta Johanna. Johanna danini ni mudu. He became his own trouble. Mwathani akiuga kuhukana ni rotaka hegwo ni ni. Muthenya uyu ngiona mwathani atathite kumuona muthigari akiroka rucini na ture. Akiingira kuu thero akioria Johanna ni nani? Kasema ni mimi afande kuja. Kigori na hau theini kiongo gikirengwo gigikirwo ture-ini teno oguo. Gigoka ta imagine gakuetwo oguo gikireherwo kairetu gakiro kiu kiongo twarira nyukwa. Akinyita kiongo kia Johanna magithina kuu guthaka na kiona ihe kiahuragwo mubira na maguru. Ta imagine na Biblia rauga niwe munene theini wa ndoro the mana ciorwa ni aka. Gutire mundu munene ukira Johanna. Hatire bata wa wike maundu manene marito manene ucoke tuke mundu wa tuhu. Utuke cia rendo wa kanitha tuke elder wa kanitha tuke cia mani wa kikundi tuke leader wa praise team utuke pastor kana assistant kana acolyte kana whatever. No shoke tuke your end is so ugly. You better not go that way. Hata fadhali kukaa mtu ya kawaida. Make sure now, I say now, my ihidari yakwa between leo na haria Ngai arajiga, I will not be a problem to myself or to anybody. Sio shida kwa yako na sio shida kwa mtu. Ona iko nina taguku eti utidoke jira. I'm happy because of my friend Yomutrari na Keira. I think this season not again we are losing friends, mothers. Like now, I'm sorry to say, Wakafra Joseph is one of us here, and and I know we'll support him in that. But in the long line, cancel it up, girl brother. E kari amahori reweini. Ma corona matina huti akedo maratu mada marasokia. Okera mara mo painkiller. And they said nothing. Marauga mogo di nake tokoro to plan oria operation yo egwe koto dena succeeding na fatara go shokeru. Matike kwira anything that will discourage you. Anything that will discourage you. But they will tell you the final report. So my friend went to hospital. What was wrong with my mother-in-law? And the doctor said, "Tuahi gorari, oria tuani leri, tuani hati bata akuria biasiaku, na tutikoda gukuraga goro, no ne tomenya gada koidano." That is it. We are now wamenya fio mudu ni yagokuari. Why talk about it? Why tell someone? Atemuati no go ibete ogu. No go haigago. He neighbor. Aibirio na ibire Thursday, Monday. Ile kiolera mudu murwaru. No go radu ogu tu ogu. My sister adu irio ogu diko ya gatatu kogoro gukiko jogu ukinyitana kero diko ya kana kero ogu agithi. Be a source of peace and hope. Make yourself be a source of hope and peace. Ona wamenya. Doge ikareta ndo matatu. Nye da mire matatu ine tere no ndira makire da kororo hocio ndoro wathira. Handu turathia na gicohi turona matatu mo yathuka. Matatu yathuka githina naroko. Na yo kere gwite naroko yo ke Nairobi ekagire andu yo ne yathuka iranyongoeire hau. Maroka marera ndo cio othe maume maraikire rieki. Ta imagine ategikeno giakwa ni riria we watinguka niro ngoiuria gwakwa. And yes, you tell me bwana sifiwe. Na kugwa gwakwa ni kuuyuragia na gwaku. Failure yakwa niyo ituma gwaku kuri yo. Mentality ya matatu mufeje. We have to change our hearts as believers. Mofe ora hujire ira handu turarera twirire akoro ko mundu mutongu ni ora mutongu ngoro akoro ko mundu mutongu ni ora mutongu no thingu ti ora mutongu na mbeca ni ora mutongu na wendo ni ora wiro rimi rutare juko ni ora we ngoro etaciragirio ro kiuru ni ora we ngoro arake ngoire wana mwatheria ngoro cianyu you will see God. Read for me Matthew chapter 5 verse number 8.
Yes, they are there. Eka na ruo mundu witu. Gukenari. Ni aria mateciragia uru ngoro. Atia. Gukenari. Ni ndirona ta maraigua andu aya. Andu a control no matwandikire haria nigetha mothe mone niki turauga. Gukenari. Ni aria mateciragia uru ngoro. Ni gukorwo ni makona Ngai. Tarekei turore haria screen urore screen ira kuhe nawe tuthome twi hamwe 1 2 3. Gukenari. Ni aria mateciragia uru ngoro ni gukorwo ni makona Ngai. Okay, tarorai hau wega fio ucio ni mwandiko wakwa. Ni ndandika. Haya, uguo tini ndiroiga. Gukenari. Gwira ha petiko. Na ndoka kumwira umuthi. If you want to see God, roroka undu kau kanini tu betu amacari mothe ni agocwo njika uguo. Ndoka matuike andu aya uguo makuonaga karabicen ini. Turutaga wira nake. Company imwe. We share one boss. Huyu hapa. Let me tell you. Akoro ni ukwenda kuona Ngai. Haya. Admin ndio kanura nyita. Twaririo horo wa nao na nao. Ha harauga ni makona ri. Aha. Atere gukena na mateciragia uru ngoro ni makona ri. Atere. Admin ndirakoria ri. Aya mwathani ri. Ekwirite matha atia. Murwanyo kwa ni akariuka. Oguo ukwaragia utari undu ugekika. Na kegwa ni join akariuka gukiriukwo. Oguo tu utari undu ugoka. Mwathani amwira ti oguo nie na nie kuriuka. Koguo na arauga ni makona. Ti hende yo ni riu mundu wothe teciragia uru ngoro ni urionaga Ngai biacara-ini yaku, mucie gwaku, uturo-ini waku, thabari-ini yaku, witoro warahukite, wi thabari ukiremia, you will see. Now, haria hothe na ndimurute umuthi, anytime ukona Biblia kiuga hindi iyo, that time it talks of today. Whenever you hear that time, at the yoke shall be broken off your shoulders because of the anointing oil. That time, understand it is talking of today. The Bible is not for the dead. The Bible is for the living. So, Asa. Mayatima atheru aria makomete. Mayatima amurogami na Demethiu na Queen Jane na Angela Chimbarosa ainia itore makomete. Maya ni ma ainia aria me muoyo riu. Maya ni ma ahunjia aria me muoyo riu. Maya ni mathuri na atumia aria me muoyo riu. Ate Ngai ni ariokaga. Come on. Bible says in the book of John chapter number 15 ate mwaikara thiini wakwa na nijikara thiini wanyu. Nindi ukaga kumucerera na andu aya angi matire nyonaga ona matire menyaga ona riu no arenda gucera no agioka gucera ri agakora ni muciragia uru ngoro akagiria mumuone. Change your mind, change your heart, you will see God. I wish you can put the English version. English version. The English. We will see. Not that you will see how many years it is. We will see. Do the English version kindly. NIV, King James Version. Let's see what the Englishmen happy are the pure in heart. This is GNT Bible. That's American thing. Go to NIV, and King James Version. Happy are the pure in heart, they'll see God. NIV Bible saying, blessed are the pure in the heart. Blessed. See the word. Blessed. Blessed. Herode, augete twana tuothe turagwo nigetha orage Jesu akuire mbere ya Jesu. Herode, Firao, augire tuhe tuothe turagwo nigetha Musa oragwo akuire mbere ya Musa. Judas endirie mwathani nigetha oragwo we aragirwo akuire mbere ya Kristo. Ekomwira atia? Ari othe manaba ngothire, they will die before you. They will fail before you.
othe mabangĩte ũyũ athire Hamani abangĩte Mordekai ambona mũtĩ wa mĩaka mabiti 40 na agathondeka akuire mbere ya Hamani. Ngũmwĩra atĩ inyuĩ, this is the word of God. Ũrĩa wothe planaga evil about you, none of the men any plot against you, they will die, they will perish, they will vanish before you. Before you perish, they will have been perished earlier before. Sometimes I love silence. Sometimes I love watching. Sometimes I like listening. I don't love talking every other time. And especially if it's not my time to talk, why talk? Bora niongee kama si wakati wangu wa kuongea. Lakini nikiongea, when I open my mouth, I'll do something. Or another is up to spoken, nejua ikono dumwiki kugrow initially. Richard, muthe, togorea munene wa ngoro. Kuina itonga nyingi muno cina itonga guku mihuko ikaihura. Guku mihuko ifeti. No ngoro-ini ni mundu muthini muno. Athĩnagio nginya na maũndũ matarĩ make. Na nikĩo ndauga atumia Ngai ũramũiguĩra tha. Tondũ nginya ta kana gaka kanyite haha. To kana kama mami witũ. Ũkatunako. Mutumia wa pastor Mũrĩithi. Karogera haha ũguo gaka. Gathi ũguo gega ikinyi na akagĩre. Wone message haha. Nĩ karega mũtungatĩri. Ai. Kwaja kinya ona kana mundu ona no etue ni gukuera kengwe nyitire na nimetue na maranyitira mundu mwana kana kanyite oguo akanyito no ndiko ire karira kena ngoma kana mwana nyito kinya igirerwo haha oguo ataragwo tuhinde tutu tene kuhoreri no tuhinde turatarwo ati akire na mugongo ta mundu mugima mugongo njigire tarwa mundu mugima mwana na rahihinywo utarato boni tutugu Ngai ngigire mugonta mundu mugima na ndeto icio iguthiururuka nginya finally conclude mwana utu wa Mũrĩithi no coke Mũrĩithi kiheana giathe ha rumire rutete rurimi ta cuthu wa mukire thakaramendi higeno. Why come to queue here after discussing me? Oshoka ukeguhe giathe. You are eating a curse. Unakula laana. Now finally, you'll finish yourself like John the Baptist. John the Baptist was not killed. Mommy, God bless you. God bless you. God bless your son. Thank you. John the Baptist destroyed himself. He committed suicide. Doubts. Dore nama norewe teketia, dore nama kana mo Kristo, dore kana mo Islamu, dore o bio. Oke hoyo ndo hoyaga, gwata no githio ndo thiaga, kanitha igithio ndo ku, Bible ndo kuaga. Ni ora kuite indo cia bata. Na soka hatu ajia koina priest mo ukoma enjoy ati mbinguni kwa mbamba hakuna matata. Na niwe na ari korogu tuko tukanitha niyo life retu ikaraga. Na ari ko kiundu kira tuma nakio haha. Na takio tu ikaraga nakio full time. But let me tell you something. Modogo to Naomi Karanja ainire akiuga oguo muiguite niguo noguo murerwo niguo no ne kuri na Ngai ugaga maundu oguo muiguite niguo noguo mwiritwo niguo no ne kuri na Ngai ugaruraga maundu oguo mwiritwo niguo noguo muiguite niguo no ne kuri na Ngai ugaruraga maundu oguo muiguite niguo no muiguite niguo no ne kuri na Ngai ugaruraga maundu watika kumakani uria waririirwo kana kiria wiritwo ona ndugakane mera oguo muiguite ona oguo mureritwo no ne kuri Ngai patako ya kwikora epiwa oikaraga ta apostle mainanganga nenjere to mainge Ngai
ndakuhoya ndukana ndige ninjeretwo maingi ngai ndakuhoya ndukana ndige na mamwene makuigerirwo ndakuhoya ndukana ndige na maketi makuigerirwo ndakuhoya ndukana ndige. Hallelujah. wewe tukatidio kimaka you just stand to God no mwire wewe ndakuhoya wewe ndakuhoya ndakwerire otige komaka Mwathani nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ũtige kũmaka Mwathani nĩaroka gũkũrathima kanisa linaweza kubadilishwa milango lakini Bwana Yesu abadiliki milele marafiki wanaweza kukupinduka forever lakini Bwana Yesu abadiliki milele baba ikaobuo tu Hallelujah. ikara tu relaxete. I love that heart, pure in the heart, fresh in the heart, clean in the heart. You'll see Musa mwali I want to see you na Musa kedimadi no kinyaguane gaya kamora bas oka totoka nere omutomo atodo hara haman saimo hey higa he gruga akinya ho, let me tell you gaya kenyita Musa agekindira mwatukaine wa ihiga handu ati uria aigwo ndangigarura kano athimirwo ta kamera ate haria ekuona arendo onwo noho ngai agicoka kigera mwatukaine ucio guo Musa akiona mugongo wake tu sakirutwo na ruo ruingi muno mwatukaine ni amuririe baba wakiraga nyone othio kimura riu nginyona hau hangi no ukwe ogwo ngai ndato promise ta kumuona othio ato promise ta kumuona mawiko-ini ni aregire nginya othio akamomithiria iria amuone akaiganania irima amuone so okumuona mawiko-ini ti othio okumuona kihonia okumuona kiriuki okumuona kirehe mawira kuna kirehe economy ya Kenya kihona okumuona ikuhe thayo ngoro but on condition hii ni kanuni blessed are the pure in the heart othe ahenania othe kaika mutoro boro matika oigera mushusho wa matuine othe oragani othe ahenania matiko torekete kuga matika oigera hatire kuingira na hatire bata utindo ugudi kure kugatinda ukiherithia ngai ati na raini ati koina vetting ni amaratonya ni mataratonya wewe tu mwana wa saitani thie saitani ndakigwita buri wona kwira mwira-ini ni amatuine ati harahera bati tutaingia rango lake wona weko saitani akwire uti utindo thie wenda we wana ku wina ngoro hunyuku wari taraini ati ni amuoyo handu othe ukaingatirwo hara saitani akwire turoya nera hati otidoke mwika weko unawone niwe thoka tori guthi kono githia ngai ukirutaga wira ndari cia rindi ndari muthuri wa kanitha ndari wa kwaya ndari mwarimu wa kirathi ndari ki ngai acoke akwiraga thie ndikui ngoro yahanaga mbirira na Johana akihunjia ni arumire hinga Jesu akihunjia ni arumire hinga akiuga hinga ici mukorwo muhana mbirira ire hakagwo rangi mweru na iguru no theinie kindu kinungu giko you'll never see God so akikorwo kuriuka Michael kana Martha mbirira-ine kiugo kiria kerito muranyo kwa ni akariuka yatokire ne hende yo ri the process yari ya muthenya ucio ri ona hatwarwo ni makona ngai hatwarwo they will see God. I want to believe the process has started now. Start seeing God. Ariria ngoro yaku ringigirira guoko ngoro-ini ira ngoro yakwa vera riu eheria kimithi na muju
wohinga, rumena, ruthuro, marakara, koira, kuhothia, kwaririra, njenjia riu, he ngorota yaku. Uga amen. In the book of Hebrew, tarekona utangira Hibirania icio, tondu enda kurikia muthuri uyu, ogwitwo Jane. Ahibirania 11, mwari 13. He ciugo cia tha muno itekwenda ikorwo na inyui. Ciugo cia tha muno, so kind words. Na niĩ hunjagia ũhoro ũyũ ndĩmũhunjagĩria ndĩkĩtie tondũ thĩno ndĩikaragwo muno. I deliver the best when I'm in the pulpit. So when I may not be there, ndũkauga nĩ nitakwĩrire. That's why I'm talking to your heart today. Mentality yaku. Times and seasons. Waga gũtaũkwo nĩ nao ũkũhana andũ aya. Tareke tũthome haha. Andũ acio othe rĩ. Andũ acio othe rĩ. Makuire marũmĩtie ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia. Na matarĩ mahingĩrio ciĩranĩro. Tanyitirĩra hau mũndũ wa Ngai. Atĩ makuire mekĩte atĩa? Tamenya nĩ tũkũhĩngĩcana na inyuĩ kanitha, na nĩ ũru mũno kũhĩngĩcanĩra kĩgongona-inĩ. Tũtwarane na inyuĩ harĩa. Atĩ andũ acio rĩ. Makuire marũmĩtie ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia. Rũgamĩra hau. Nina Kamau. Can you imagine? Makuire marũmĩtie ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia. Marũmĩtie kũrũmia nĩ ũũ? No, na matarĩ mahingĩrio ciĩranĩro. Ngai, jana tũthomange. Na matahingĩirio ciĩranĩro. Athikĩrĩria, ũkue ũrũmĩtie wĩtĩkio, no ndũrĩ wahingĩrio onakĩ. Na ũguo nĩguo tũgũtũũra twathaka na wĩtĩkio ũyũ. Twathaka na Christianity. Twaga kũdigest kũhonoka nĩkĩ. Tweheria ũrimũ mathabahuni. Tweheria wana wĩtĩkia-inĩ. Tweheria mbara gatagatĩ ka Akristiano. Twendana atĩ twahĩmbanĩria tukutendereza nĩ ngoro ĩratendereza. Ti mwĩrĩ. Otherwise nĩ ũgũtungata mũno, nĩ ũkũina mũno, no ũgakua wĩtĩkĩtie na ũinĩte ũtahingĩirio kĩĩranĩro. Atĩ ĩndĩ nĩ macionaga irĩ kũraya. Ciakĩ. Ĩndĩ nĩ macionaga irĩ kũraya. Magacikũngũĩra. Makiumbũraga atĩ no ageni na agendi gũkũ thĩ. Nĩ injiri njega no nĩ ya tene mũno ĩyo. Ta imagine ũkue na ũira. Mwathani no gocwo ndĩ mũgendi na mũhĩtũki gũkũ thĩ. Ndathiĩ matu-inĩ na nĩ ngaheo nĩ njigĩirwo. Ũcoke ũkue ũcũthĩrĩirie ũtahingĩirio. Ngurubu yo ya kanitha wa mbere yothe, arutwo othe mathire ũũ. Na nĩ monaga muoyo ũrĩa makaheo. Kĩũndũ gĩkuo kanitha gwakinya igũrũ atĩ tũkinya igũrũ anga tũkaheo thũmbĩ. Ũkona andũ themekĩte ũũ. Tũkinya igũrũ nĩngona mwa. Ũgakenũrũka ũkaigua nĩ wega. No ta imagine atĩ ũcũthĩrĩrie ũkue ũthiĩ mbĩrĩra-inĩ ũthiĩ ũgatweterere. Na Biblia ugaga tare mathire tene manegenaga makoria makarĩhĩrio rĩ makaheo nguo njerũ. Matũirio nĩ nguo. Don't die early. Wĩna nguo cia kũigana gũkũ. Acio na kũu mathire matũragio nĩ nguo. Nake Mwathani mũnene. Twambagia ha. Nĩ moririe gatũrũme. Nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori nayo thĩ no. Yeni nake Mwathani mũnene nĩũndũ wa thakame yake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ. Manegenaga. That's what the Bible says. Rĩu ũkue thaa ici mweni ũgatweterera kũrĩa ũkĩnegenaga. Ti arĩa methi mena thayũ magokari tukiheo thũmbĩ makaringwo gakuo. Ni makĩũria nĩrĩ atĩ matweterere. Nĩ merirwo meterere. Nyarirĩka mena mwĩrĩ torĩa o manyaririrwo. Imagine kũnyarira rĩu kũrĩa
thiĩ ngajoini nguo kũheo nguo te ngue itonete Ngai atĩ ũkue ũjoini acio ũnyarirĩke ũkue ũtonete Ngai aca tũkũrũgamana. The blessed are the pure in heart, they will see God. Then mau ma muoyo tũgakorana nao. No horo kũrinaga mĩaka 2,000 twetereire na kũu nĩkuo rĩu mwendaga. Na nĩkĩonaga a Pentecostal aingĩ marĩ athĩni tondũ nĩ arathiĩ tĩ nĩmaumbũraga nĩ agendi na nĩ ahĩtũki. Na mũgendi na mũhĩtũki gũkũ thĩ ndangĩgũra nguo tondũ nĩ gũgĩcitiga. Mũgendi ndangĩgũra mũgũnda, mũgendi ndangĩaka. Kĩrĩgũthiĩ arathi nĩ nomadic. Mũgendi ndakaga tondũ nĩ movement. Maathai itiakaga. Arithi branch ya Wamasai ĩrĩithagia matiakaga. Makaga tũnyũmba tũtagwo tũthũnũ tondũ gagathario rũciũ mathamĩre hangĩ. Na ruo Maathai mekaga makorehe ng'ombe ciao haha magaka tũ makeshift houses na makairigĩra kiugo magaikara haha wiki 3 nyeki yathira magathamĩra Roysambu naho hau marohete ng'ombe Mũgĩkũyũ agoka akahanda tondũ nĩ hanoru akagetha. Kũrĩa andũ nomadic mahana Maathai matũra mathiaga kanitha magatiga maka magathi gwaka ũngĩ. Ngai agatũma Gĩkũyũ kĩingĩre kĩrĩagĩre mai marĩa ng'ombe ciao ciatigire ciathondeka thumu nao. Watuĩka nomadic nĩ wathira. He mũndũ ũgũtake advantage. Ogoka join kanitha ũkagũra keyboard ũkagũra speakers icio ũgacoka ũkahingwo. We Masai tu. Gathia kangemi ũgaka ũngĩ ũkahingwo. Gĩkũyũ gĩkoragwo kĩrũmĩrĩire Maathai thutha. Makĩeheria ng'ombe hau haroka kũrĩmũ. Akahanda mbembe na mboco ũkora mũndũ akĩgetha. If you are nomadic ũkũnoreria andũ angĩ tĩri. Na ndirĩ gũkũ nĩgetha mũtigathame kanitha. Hata mimi nazahama. Ndio nikĩgĩtũma andũ mone ta ndaciarĩtwo gũkũ. Gwitũ nĩ kaimbaga. Koti nĩ kaimba na no njũke na kĩremba rũciũ. Mũtwe-inĩ wakwa njĩke ũrĩa ngwenda naguo. Na no thiĩ kũrĩa Bishop wa ng'ombe wa Idi ndĩmũrehe wĩra mũigua ndĩ na parish kwa Idi. Niĩ ndĩ mũidi. Koguo ndiramwĩra ũguo atĩ twendagĩria guoya tũtigathiĩ. Thiĩ. Hatukukuja na wewe. Hatuna signature asainire. Hatuna maagano. But I'm preaching to you. If your spirit is nomadic, if you are nomadic at head, if you are nomadic at heart, ona muthuri ũrĩtigaga wanoreria atumia angĩ. Ũkĩrĩ nomadic. Ũgathondeka muthuri, ũgathondeka kamenya nginya kwĩhumba. Tani ngĩhikania ndekĩra nginya suspender na ndiarĩ na nda ndaiganaga njane ndekĩra suspender mũbuto koyo ũguo to hatirĩ nda ya kũnyita. Tamajini njane na suspender. Ciateirwo ciothe mũthenya wa mbere. Ciothe ona ndiĩ ciathire kũnga nĩ gũcinwo. Tondũ ndahanaga nginya haha thutha ũkona na thutha nĩ ta ndiro. Na mũndũ athondeka mũthuri ũguo athondeke acoke atĩ nĩ arakara athengere. Kuna mwingine anagoja. Wewe ikara hau ukoya mwanake. Rĩu thaa ici rĩtũ mena biaca weri ukoya kando ũgathondeka. Tondũ ndĩrona nĩ mũhota gwĩthondekera ũkeigĩra ũgeturĩra. Ũgatura ũgatwara kwa bodi ya karũngo ũkahakithia rangi ti ũkarakara. Ũcio Sabi ho. Sabi agatumangira nguo koja nĩ ũratuma akarakara. Ũgũtũra ũthondekagĩra andũ angĩ indo nĩki. Utatengenezea wengine makanisa mpaka lini? Utajengea wengine mabwana mpaka lini? Tindarakara. Wathondeka itho wa mũrĩithi haha ũgathondeka mũrĩithi nyina wa mũrĩithi ũgati nyina wa ndirangũ atĩ no ire. Weko kũra kana thikũ cigana? Kira kirete kuga Monica nĩ arokire ho. Nĩ oheragwo makosa. Ebu oneni hii picha. That's Bishop JJ. Ora ndangine akiriririe te mundu hikio mundu hana ũũ na hike. I think on desperation, hata desperation iko. I think even ladies are desperate. How can you marry such a man? Na nĩnjũĩ rĩu Njoro arenda gwĩkĩra mbica ĩyo screen-inĩ. Icio nĩ cũngũ iria ndĩmũrega ndatumithagia. Shuka makanga, kanga. Gathi siri kagura kanga igiri igathondekera Nigerian suit.
Then my question is, badala ya kutengeneza, bona uache? Why have that nomadic spirit? We mwatito kithina gari thaka. Watu lidhia gari wamekira maguru maria mahipu, wamekira mabamba, wamekira matawa, tegitwa kwa haja, market iko hana ndege. Turuo, you see, wari kugwa wotho samani na mundu akura muthuri nyenderie no. We no wakurire we ndungikira kindu kio gutura wendagia. Why sell? Inyuage koyo, roho cio wako gakunyita kuigwatira indo. Wamumire ko because you never own. Dare kia gwaka muthuri mokire na mutumia. Akorogo makiuga. Na mutwenderie muci uyu. Ngemoria mwekage atia? Toikarage. Niye muona ndingeikara. Unyu mugore muikarage tono inyu mwina njikariro. How? We kindu giki kiega mugi kuya turene gia kwendia. And it is true. Ona tumia thoko nyanya njega cia kwendia. Waka kuria go ire ikuire. Iemberiega. Amutijarerie. Gwake kuria go riria rena kegunyo. Kegwa githoku nikio gia ciana ciaku. Etiguo kiria githoku nikio gia ciana. Kiria kiega ni gia kwendia. No akwirire oguo. Ati indo iria njega iria riria riathuka nirio ria nyumba. Riria riega ni ria kwendia. Who told you nomadic minds, nomadic spirit? Roho ya kuhamahama. Imagine. Temutiriaga stoko kaforarire. Orana mundu aguthwo ni enduthi iguru agithiro iro enduthi iguru manauma na ngiri. Kafahorwo ni ruhuo ndakabunje ngiri. Wona go gikinya butu ni ciumire. Hiyo ni ruhuo butu ici cia gwikira cia uma rwi haha. Rurutetwo ni enduthi. Oikona mutumia kwetwo ni enduthi akomeire ndereba biu ni butu. Tono igukurwo ni ruhuo. Uruonaga ruiguru ria gutu haha. Nena ngiri angire hatigiti. No ndakufunja ngiri. I want you today to love yourself. Have a pure heart and you will see. Kaide muhekano kono kamundu turutaga wira nake. Etagwo Cega Wawiri. Rucini rumwe akienda guthie Nyeri. Akinya haria Mweki. Mutumia akimugutha ngari pick up. Double cabin ikigutha ngari yake. Cega kimora mundu maga irritated. Ekora ni mutumia mukora kimuria. Agethamo. Hakera mundu akua. Akimwira ca. Ne ngothe muno. Ni akua tawana ya mundu kahanini. Ni ugugithondeka. Cega kana mutumia ucio akigwa ndekumunegenia ndekumuruma ndekumunegenera kimura sawa maitu ni guthondeka. Na ngoro njega. Ara moi Cega ni moi kimundu gikeni. Cega Wawiri ne gugithondeka maitu. Akiingira ngari. Akinya rusa boke na ngari no ria guthitwo ndingithi ni ngugio ni borithi muno. Akihorera muratawe. Magicenjania ngari yo gitigo Nairobi agithi na ya muratawe. Agithie kuikinya Makuyu ri. Muiritu agicomokana hau na haria. Agoka horete ngari ya Cega pa. Iria yake akere ningi. Cega kirigwo kari ngomeriku. Akiuma. Muiritu uri auma. Toru ni Cega wa magutha. Cega no wagutha haria. Muiritu akiuma ogwire tu arewe. You hit my car. Babe, my car is scratched. They need to assure. And in any time crash here. And at times, you know them. Matihute kaga. Maraga galigo karutadi mukaga. Babe, my car is crashed. Ogene through yode. Mutumaire tore magadi konegania Cega aiguira thauti ya magari neno akiuga. Jennifer. Ocio akira mokori no ria ngorira ndagutha Mweki. Ubera mutumia oria na akiatigire no guthire Cega na oya ya mwari. Akuo ni mwari. Na ke mwari aguthirwo ni Cega. Na ke Cega akioria muiretu atiriri. Ne ngotha muno. Akimwira tawa wagiku akimwira ni mugugithondeka. Akamutumia ora mamu awaragio Cega wagithamo. Kauma na maundu mareko mu. Nakakamna no gwenderoria nawe maitu. Kosenjiria matakaya. Ngeima ngotha muno ndona ndiguthi nayo. But because he was pure in heart. Ritarabera ndananegenia mutumia. Nikio atungana na thina ona akiarihwo. Now arihwo
now. Gathukuru kange ndathomithagia. Allow me to teach you. Mwana akigutha onge igego ria inainaga magithaka rigikuka. Muciari agitumanirwo mwana ni akuka igego agiuka na ari mutungatiri. Arumire ari muthukuru akiruma mwana thukuru ngeto tona ni school counselor. Akenjira ati ndiraruta ndo mitugo miega. Na kiuga arenda ariho igego riu rimwe 4,000 igego riu. Oituka mucemanio no wa Thursday niye njoke na ciaria mwana na mwene thukuru directors na mutumia wake na mwalimu munene tucire ariho 4,000. Hende yo kwari mande mucemanio we wa rucio kwa Wednesday kihindi akege kihiga gigikura kene magogo meri permanent tiga makofucuca permanent ngihorerwo thimu ngihorera muciari ngimwira uharirie igego rimwe ni 4 na tondu riri ni rirakufitiria kufucuca ni ria permanent ni 12,000 na riu ringi 12,000 ukana 24 hau niho njire kuga okire thukuru mena mutumia yake na agiukana kara hindi iyo akiuga ni Ngai urandu tondu ngucire ni Ngai urandu kunyihia na kamutumia yake amuraga ndikwiraga Ngai no Ngai urandu ta kunyihia kiu githomo kinene muno akiro riu weri uranegena igego ringiraumire maya ni ma mwana makurwo permanent tamenya ndware ngoro njuru oru nduthamaga mirimo-ini kwao no tunganaga na solution ni njuru tondu wena wenduru wa sofu thina na wendo you are bad. Don't you woi Ngai aya ari ithe witu pastor oro makora mishu nguo we etha difro anikite nguo njigu na ndagitio na ari amethe na kumuria ciaku ni nyumu weherie nyanike kana ngikuru kethe wanike kuria gutari na indo ingi kaba wanikirire mundu omo inyururukagire nguo ciake no kahinga na thuri ngimoka mari riu ne 4th floor agatahika corridor-ini orokora wana orokora ici buroti na kono kutumenyagira kana we muhonoku kana ndori muhonoku biu kou Ngai ari ndeithia hindi mwe ngacaraga micii yanyu mutekumenya Ngai karo kou buroti Ngai gwo ria waragia todo it's funny tonu atu tarorocio ngiore ahorerete mwangalie tu bia nyametulia ohana ta ngiona Ngai ori no reke akire murango uria uyu ona tirocio uyu oigwe uria maragia na kuma wira-ini na mijengo-ini tire ciugo utangigweta. Let me tell you ni ogakua ucuthiriirie kindu utakona na oiguaga maundu utakona okueta atumwaya. They did a lot of work, but they didn't enjoy their life. They went through pain. No matiakwire marihitwo. Wega ni ate mari ciraniro-ini no makarihwo. Ngorekera gukwira atiriri ndugakue ngoro. 1 Kings chapter 18 verse number 44, we finish there. I let you go home. First Kings anamaki wa mbere 18 muhari wa 44. Na gugikinya atiri ati ithie ria mugwanja ri tacoka 43 no do continuity. Nake akira ndungata yake atiri tambata riu ucuthiririe iria-ini. Nake agikiambata agicuthiriria akiuga atiri hatire kindu. Hold Jane, he mundu koretwo kienda kuona Ngai ha. Let me hear, let me see, let me hear and see. Atene koretwo kienda kuona Ngai ndukakinoge ni kumwetha. Kwirire ni now. If it's not now, it is now. If it is not today, it is tomorrow. If not tomorrow, next week. If not next week, next month. If not next month, the end of this year. During my time